by the end of the day, if it is a young man, that young man will end up getting involved na kidu twetaga masturbations. Masturbations, you know, ne kugatrere. Nureda kumanipulate shiega shiaku, negetha uigweke. Sawa now in the process of that modo ucio ne arahi hinya shiega shiake kana nera she manipulate the wrong way na no agie na injury ndanona modo ona ringi ainekete kiga giake you know yakuruta wira you know unete icembe ni tondu ni ukwenda kuigua kuigua wega na ni gwikenia wika uguo modo ucio na ni kuigua guilty at the same time kumenyera gwikenagia mundu akaigua ni you know ni anogoka na hatire mundu maima nake imoro wika mundu ucio akaigua meciria make mena giko koguo ni arigiaga na guilt feelings ni ariguaga guilt ucio ni undu ungi na sometimes it can also cause kindu twetaga depression okay no depression ne kuga atiriri ni wakinya handu meciria maku ni manogete muno na hindi ciothe ureciria maundu maria mana kuuke mana kuthutha maundu maria toni uraigwa we guilt ni undu tarari solve koguo ni uragia na kwaga kugia na proper relationships ni ku affect your relationship with the opposite sex you know ukako toni ukihota gwikenia ri ene no imire pornography ukigira into masturbation ni hota gwikenia ri ni urafatara ku relate na anybody else so you can relate with yourself oguo macio ne mathina mamwe maimanaga na pornography na irritability you know ukona mundu ni atuika very irritable ndaenda kwa associate na andu aria angi ni mundu secluded hari kaundu ndanaigua na nigwenda kuhakikisha tondu rude na ataramu gutuikaga ati mundu engageaga muno na uhoro wa masturbation we mwanake ni ugiaga na thina wa kugia ciana ni undu tondu how do I put this tondu riu undurume waku wothe nita uitikaga thi. Is it true kana ni kuhenania tondu riu ri ni ku over engage na ukagia na thina wa na wambiririe we munini riu gikinyirira miaka iyo uracaria mwana ri ugakora count yaku ni iracoka thi. Is it now he kaundu kamwe twagirirwo ku understand biologically uhoro wa mundurume guthondeka mbegu cia mundurume no horo wa mutumia guthondeka matumbe ma mutumia mutumia hindi ciothe aciaragwo na matumbe a specific number sawa no mundurume athia akiproduce countless number of sperms sawa uguo hatire na evidence ni dana kama cross yugaga ate o uria mundu araita muno mundurume no uguo count yekaga ate enyihaga koguo ungikona mundurume hihi utagite na mwana ndukae gwiciria agite kugia na mwana ni tondu wa masturbation there is no relationship with that no the problem ni riri you know mundu amenyera mutugo ucio ri ni ekwaga interest ginya yake the opposite gender sawa you know wa haria tukuga when you hota gwikenia that is not a normal life. Thank you wageshi hari undu ukwenda kuongerera uhoro wa effects kana maumirira ma ku engage na pornography reke njeri njuge atiriri wa Jerry ni kuri ham nyingi muno ithiaga na mbere but the worst bit ni riri we ugworona niguo urenda guikare waku akorwo ni muiritu ri ndageteire mundu agiukanina itha hau tondu niguo pornography iragikwira ayu no mo nawe ukiri mwana keri kuri ukiri urakiona you can go for an hour you know koguo those unrealistic things iria murona ri ni irakatia ni irafuja muci tondu mutirathomithania inyuene urathomithio ni pornography na ni gathomithio ni pornography twaicemania twaga commit expectations iri tukauga it is not working ndaiguire ni kuri video thini wa video icio ri ni kumiraga pop up cia andu marendia ndawa kuongerera sizes yeah what normally happens in atrere hindi ciothe kaundu gothe gakosaga addiction negakinyaga stage ire twetaga tolerance tolerance neta kuga atiri tagwa ko mundu ekunywa bangi muno nene arathi na mbere akinyuaga kamu satisfy ri nyakinyaga handu iraga gwika atia kumuteithia you know the same thing johi wanaigua andu matororagia you know tolerance gutororia sawa now on pornography ni kinyaga handu ikaga gwika atia go satisfy that person na riu tondu andu aria mara manipulate those systems nacio maradia pawns ni moyo uguo ri koguo no
no nginya mari gutega haria mbere to ni uri kinya handu uri gana kindu gitagwo trans addiction ni utwikire addicted ne pornography ni akinya handu ndira guteithia mundu ucio ni aringirio dawa-ini na ingira dawa-ini mundu ucio ni we ulicoka gutwika munyitani ona ni aritwika muragani tondu kaundu karia arekaga gatireka atia gatira mu satisfy kaundu karia kangi ndirona ka promoted a lot of discord in the community ni tondu pornography ni yarehire uhoro wa gay na lesbians guku andu aingire ucio it was unthinkable no ri wathi pop up fish irerwo ri wagikora muiretu na muiretu wakora mwanake na mwanake na in your mind ugeciria this is a normal thing to do ugekate ukambia ku experiment tondu tene gutiari maundu ta macio tondu ngikuria gay na gikuyu nginjira ni ndu kana lesbian na gikuyu we didn't have that no tondu ni ciokire na ni ogwo andu marauga ugathi ukiethagirira ugakora ndi ukionire heterosexual muno riu weke woni anao ni atia mekaga ukauma hau ugathi kugerio riu kwanza reto LGBTQ kinya ere na S yanga plus tondu uri guku ona nduremenya na ninyendaga kwira andu muno maita maingi njeri atiriri andu acio maaktaga ona ko ni makorogo mandikitwo ri imagine most of them riria matiga wira ucio they never fit in society no we urona kindu kio geciria makenete muno yangake na timisha rena kuria maheago tondu na makifutu at 25 ri they are never able to survive na matio taka ku fit in kugo ri urona kindu ki put it in your mind ona no kwa kwire tene thegio muno ungeciria ugu ngwiciria ndugithie na mbere na kuona reke itwambe tutithie hau nigetha twacokereria tutirihe nderetitu ya muthenya umuthi turaririria uhoro wa pornography mogwati mayo na uria ungihota kugitira mwana kuma kuingira thiine wa site-ini icio onawe mwenyewe na nitwerwo ati ni kuri nginya na rehab cia mundu hihi utwikite addicted na neremetwo gutiga ari wiki thutha kaide gatari kuraihu Today is a good day. Mwegagaro. Niye geto Jonato Gekonyore, Skuma India son of Muranga. Nani geto says the fiesta girl. Tugatorana wega wiki iyo nanye bo mwaki. Goko DJ ya kurehagira mitukanio iria uretia. Yes, hero no masini hau kamenya na odegwikira maunu. Oguo. Nao atafania magakumenyithia maria marahanika nenda-ini. Mwegagaro inorotira tukurehagira show ya mwanya. Kurehere uthaka na mehumbire, kurehagira designers na models kuma matura ngurani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwegagaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania. Tusamanie omathenya thaa 10 Monday to Friday jetago DJ Smile. Eno ne flow ya Mwegagaro thiini wa Inoro TV. O mwaka tariki 23 rwonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe WHO rũkũngũyagĩra ũtheru wa kanua. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ tũrarongoreria ndereti ya ũtheru wa kanua. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ Rose Wangeci tũtaũkĩrwo njĩra ngũrani cia kũmenyerera ũtheru wa kanua gaitũ. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Reke tutirihe nderetitu ya muthenya umuthi tukwaragiria uhoro wa pornography nyambiri na genere twena thini wa studio mundu urenda kugweta kaundu iguru ria nderetitu Reza rĩa kwa jitagwo Wambui wa Maura kuma Murang'a Mithi na niĩ ndina arata na rĩngĩ nĩtwarangagio ũguo ũkaigua mũndũ arakwĩra rĩngĩ nĩ mararia na arata ake na makamu introduce into those sites kana maũndũ macio ma pornography no kuna mũndũ arakwĩra ake ndangĩhota gũikara atarĩ nayo njo kĩũndũ kĩu nĩ kĩamũingĩrire na akĩmenyera rĩu ugarigwo mundu tocio riu ringi ungimuteithia atia ni atigane na arata ya maramwira maundu macio no menye already maundu-ini macio into that thing kabisa yani ndangihota guikara ate kwirorera ritwa riakwa ni Ngoci Muniaru kuma Juja itura ria Murera
no ndore ngiuga ni ati kindu kiria gicungiriirie mbeu njithi kana rika riri inini gukorwo rikiona video ici cia pornography muno ni uria nayo marketing yayo iguru through ngithie thiini wa nyamu ine rokire oro riu TikTok ni urakora onokoro tiria extreme ni urakora video iria cirekwo muno ni suggestively na bewe no njithi iroka openly kuga I do this and this kogwo nie ngoragwo ndi thiini wa gwika maundu maya marketing yao ni tumite andu ingi makona ona ti njuru muno na makaguciririo ni kuona kana ningi nginya gwika maundu macio. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Francis Mwangi kuma Maunaro kwa Njoro na maundu maya ma pornography gwiciria nginya aini uguo mwagwa ni macagagira maundu maya tondu kwi aini angi mainaga kinya nyimbo ingi kinya utangenda kuigua na ningi kiria gituma ningi kinya mbeu njithi mone nyamu ici ndronete ta muthenya ungi video ciratrendaga ya muthuri wa kuri Equatorial Guinea na kindu na riu ni uronaga maybe waingira ta social media ta Facebook ugakora andu mauga umeona hiyo video ya huyu jamaa mwenye ametrend hivyo riu ugakora mundu ni arenda kenyone mundu uyu niki aratrend nakio na we igira ni kuona video hiyo ugakora nawe ni we igire niri maundu-ini mau na riu kiuria kiri ngiuria ni riri ni atia kungiko kinya nyimbo ta icio cirauma ona ciuma na stika kinyagire muingi sikabanwo hau video ta icio stika kinyagire muingi sikaninwo hau hetokia kamero Rĩtwa rĩakwa ni George Gwadaru kuma Kinangofu mwena wa Ngemi na pornography ni undu wa hura thoni undu nginya aciari matiatwirire uhoro wacio ta nie pornography ndaiguire na murata nie muciari ndokire akinjira ni kuri kindu ta giki ona ni ndingi imagine mami akinjira kana baba ni kuri kindu ta pornography ndio uri ingi react ona ndio uri ingi mwira ona uri ingi cokia na riu nona pornography wikumiamukira nawe ri ukambia murata gakwira ti njuru gathi na mbere nayo ona riu alafu ndui hari ongithie kwira mundu yes no atweka addicted na pornography ndui uguthi kwira atirire mundu they addicted to pornography ndeithiriria na wamwira ari nurarigwo hihi ri akogua atia thengio muno Newton Boro negetha tutirihe nderesi twa muthenya umuthi arereria uhoro wa sex education negetha tuhutie aciari iri ta njira imwe ya hihi gwetha solution ya uthara ciana citu kuma uhoro wa kuona pornography aciari ne mahubirire maundu muno ati ndingira mwana wakwa kaundu tondu ne ngumuconokera gwika atia kumwira no we waconokera kumwira dunia ĩrĩa twĩ nayo ndĩgũconokera gwĩka atia kumwira na hau niho tugaga atiriri na gĩthweri asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu totalele for example mwana rumirira maundu pornographic sites mundu yateithia ni andu aria marendia internet ona aria marendia those porns acio nio marateithika na matie na thana mwana ucio they do not care na kwoguo nikio twagirirwo kwaria uhoro wa pornography kana uhoro wa sex education gutara ciana itarirwo kanitha-ini itarirwo macukuru-ini ni arimu ona itarirwo micii ni aciari na icoke ona atarani nao makagia na kamweke ga kwaria uhoro wa kwaria ciana toguo riu umuthi turaria cararuku uhoro wa sex education na njoke njuge atiriri ni wega stew mundu agikoya addicted tondu akiuria kiu kiorio ni wega guthie kwe mutarani nigetha mundu ucio ateithie gwika atia ku fight addiction nigetha onio mogwati guti undu ona umwe ungihota gutiga utonete ugwati wake wondu ucio nigetha uteithio ni mundu urataukirwo na maundu macio ina bigger way nigetha ugie na gitumi gia gutigana kana reverse uhoro ucio koretwo rĩngĩ ukirumirira wa addiction ya pornography. Thengio muno Wangeci ukiheana woni waku wa muthia ri twaririe uhoro wa ucio wa gweta uhoro wa mbeca tondu niguo taru uguo ucio the highest paid TikToker one of the highest paid TikToker uguo ngugwetete ni tondu ni engageaga na maundu mau. Ndigwiciria kuri hindi kuri kwagia mawira ma andu othe koguo yo ti excuse
mundu urendia watermelon barabara no ainukagia kindu koguo ni waganu ni kwiciria mwiri waku riri ona Koinange street ndo igiturago andu nigetha ugithukume but ni wega kwiyuria atiriri what is the effect mbeca cio rathukuma ko ni mwana urathi guthukumira ri ni ureciria hihi mbeca cio no icoke murehere thina ona no umugirie ungimukora magika maundu macio mwana ucio urathi gwethera ri ungimwira what moral authority do you have ya gukania mwana so ni wega kwiyuragia ciuria icio ona kwaga mbeca you need your moral integrity koguo ri ti ati kiundu gioka ukafuatana nakio nigetha wone mbeca no wega gwetha mbeca in the right way hari mwanake hare wauga atiriri ati aciari ake matiamwirire ni uwi mundu aheanaga kiria ri nakio muciari ucio ri no kona ndari tuika exposed to pornography iwa kuikeria jambiriria gukwira atia tondu ndo ni ndaririkana magazine wa Jerry etagwo Playboy na ndie kuria yendagio tondu ndungiamionirio uwe ahithanagio kuhithanio iyo niyo yari pornography ya hindi yo no umuthi ni ndauga atiriri nyamu iciri iri moko-ini maitu niwe ugwe control kuri kindu twitaga self regulation na uguo murauga ati anga ni murata da utigana na arata ona watigana na arata ugukora no nongi koguo agwe self regulate we mwene umenye ndukwenda gu consume kindu giki igukorwo everywhere kuri mundu agweta horo wa rwimbo ati nyimbo andu maina tukamikio itinakinyira muingi koro itiguragwo ni muingi itingika atia but you can make a choice ugenie takataka teno ndigathikire na ndikona Thenge muno Catherine Wangeci Mburu na genera tumana uthini wa studio ngwihoka ni hari kaundu weruta iguru ria pornography na tutigutigira haha tuguthio na mbere na kwaraniria tafarira ni reke twaranirie njitagwo Jerry wa Kamau. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayotaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
Umuthi nyonakiona njikirite itonyo igemuma witikie kana urege rithondeketwo ni mbeu njithi ndiguku mwena wa Githurai ni kaunti-ini ya Kiambu ngwiraga ndi investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge reke tuthome ciĩgiĩ ũthondeki wa itonyo rĩrĩ. Karibu. Ugemu wa magongona ukoragwo ari muhiriga wa nguo iria andu mehumbite niguo gutwarana na gitwe kana muoroto wa mwena igongona. Indi muhinga munene ukoragwo ari gucaria na kuona fundi uri na utaramu wa gutuma nguo iteguconora igongona. Na mugaru na miaka ya nahau kabere mbeu njithi na muno makiria rika ria Gen Z riu marikite utumini na uthondeki wa nguo makihuthira ugi wa nenda-ini. Wega mwiroreri amaritwa ni Bernard Kariuki wa Kagoda kana Bekaka. Bekaka nĩrĩo njũĩkaine na wĩra na ũini-inĩ nĩ gwakuo nĩ gũtuma ndumaga Gĩthũrai na kũina so nyitanagĩria ciothe. Bekaka rĩciria rĩrĩ kana idea ya gũtuĩka mũndũ wa design na fashionist nĩ kũrĩa kumire nĩ gũthomera nĩ kĩheo kana nĩ kũrĩa kumire? Genesis ya ũndũ wa maũndũ ma fashion dauma ndathomagira ya Kaibei Boys. After dauma ngigira NYS ndathie NYS riu wakinya hindi ya go select courses like I was lucky enough points yakwa cikiingirana na fashion, so like kubati oe option ithatu oe kothi ithatu iria ringi mage ko consider. No riu ni rira ndonire fashion ndekirire ciothe fashion like tondu ni kindu kiratwarana na talent yakwa. No nyende ujire niki muno koko ke design ni indo cia tumia ni nguo cia thuri ni ciana kana indo cia muthemba uriku? Okay, my main focus wa maundu-ini megie fashion ni nyenda ukorwo unique. Nigeragia muno gwika maundu unique, maundu ati ona ngithi murango next fundi ucio next no akorwo na hard time gwika uria nie ndireka. Unaona, I base myself as maundu ma creativity muno na ku design kindu ona wewe ndagutumira ta client wauma uguo githie na fara at least andu ni megukwa magikwa ndimaya tondu kindu kiu ni hinya muno thio kore ndugithie wikore mwe Kenya uniform ugukorwo we unique ni one. For example ta riu rege tuge ni ta shati teo wikirite uguo gagaria muno ginya neatness ya wira wakwa, like ngengeragia muno ona fundi ungi mundu agitumira handu hangi na ni njoke ndimutumire ni nyenda notice the difference. Unaona, akorwo ringi ni design ciakwa mostly ukora ringi ni unisex tondu ni design unisex ni ukora ringi ni raigirana na andu othe, ladies, gents ni marakorwo magisavo ni design yako, outfit yako. Alafu ankara saa zingine mahida maige ukoraga ankara ni kindu gitangithira fashion, alafu fashion ni evolving, so bearing in mind maundu macio mothe wakora like I have a heart for fashion. Nigetha nguo teno njikirite korwo very strong korwo njega muno na igikenia mundu ni horo konaine na material rahuthira, we urutaga material ciaku kuna no aba gwika research na kwenda guthuthuria nigetha umenye ni material kwiraria na area very strong. Material ciakwa ni geragia go source out oria thondekere client kindu gite kumu disappoint. By this I mean ona nie mwenyewe ni nyamba gutuma nguo yakwa na bati kwambia guthakara ndigetha thakaria andu. Unaona, riu mundu wa ni ndenda teno wikirite. Unaona, so ni ngumwira atiriri ukumetreat yo. For example, ringi ukora he material njega no gwakora ringi wathi kuhura ni rauma rangi, so ringi ni condition iria he client wako ngamwira undu wa mbere ndagatumire detergent ya mutu, ngamwira akaba ahuthire kibandi na ringi akire mai sube kuhil rangi ucio ni unyitaga no kaga kuma. Tofauti ya design kana indo yokoragwo githondeka
na icio ingĩ tukionaga mabundi arĩa angĩ magĩthondeka kana magĩtuma ikoragwa ĩrĩ ũrĩkũ we ũnjuga nĩ kĩu very unique kana kĩa mwanya mũno na design yaku kana fashion yaku? Personally niĩ ndĩ creative tondũ kando na maũndũ ma nguo rĩngĩ ona nĩ ũgũkora rĩngĩ niona nginya itĩ nĩ ndumaga nona so like thaisi ũrĩa twĩna rwĩmbo Bekaka Empire-inĩ na fashion he atingĩ nyingĩ igũka with the time na rĩngĩ ũkorwo tũkĩ-involve many people on board at least ũkorwo rĩngĩ ona ndateithĩka hena ũngĩ ũrateithĩka. Wĩ mũndũ mwĩthĩ thĩinĩ wa biacara mũ Gen Z kana millennial challenges nĩrĩkũ ũrahĩtũkĩra? Client rĩmwe nĩ ũgũkora nĩ ũndũ wanahanĩkĩra so challenges cianahutia nĩ ũgakora rĩngĩ nĩ mwabangana na client na wamũrutĩra wĩra rĩngĩ akũrĩhĩte deposit egũkũhete deposit no rĩngĩ ĩtekwa amount rĩngĩ to the threshold ĩrĩa ĩbatiĩ nona tondũ rĩu mũndũ agĩũka kũrehe wĩra ũbatiĩ ũrehe 3 quarter nigetha ũgĩũka kuoya quarter nigetha niĩ ndikanahe nona rĩngĩ wakora rĩngĩ mũndũ ũcio agũtigĩire mbeca nini rĩngĩ ũgũririo material gũtirĩ rĩmba wĩrĩhĩte hau ũguo so ũgakora rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nĩ egũkũfail na rĩngĩ ona ti kwenda gwake nĩ egũthiĩ rĩngĩ mĩbango yake ũrĩa arabangĩte age gũkinyĩrana akaga kũgĩra nguo ĩyo rĩngĩ ũgakorwo wĩna stock ũraiga wĩna nguo ciene ũraiga na of which abatiĩ gũthiĩ so ĩyo nĩ challenge ya mbere. Challenge ya kerĩ ũgakora rĩngĩ nĩ by the time rĩngĩ ndakinyaga kwambia niĩ ndambire gũthiĩ kwa mũhĩndĩ nĩ ndumangĩte kwa mũhĩndĩ industry area so rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nĩ kwĩna challenge rĩngĩ ona kuona wĩra ũcio wa mũhĩndĩ nĩgetha at least wĩkorwo na capital tondũ rĩngĩ ũgũkora rĩngĩ ndũrĩ handũ rĩngĩ background yaku ti handũ rĩngĩ ũngiuga ndĩrenda kĩna no heo na rĩngĩ tondũ niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ na ndĩ kijana rĩ ndirenda ningĩ gũtinda ngĩthumbũra mathe na mzaĩ nona rĩu ũgakora rĩngĩ nĩ ũrahetũkĩra challenge ya capital ĩyo nĩ challenge ĩngĩ tũkĩrĩkia wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kũritũha? Niĩ ingĩ mbeũ njĩthĩ makorwo entrepreneur. Ũngĩkorwo wĩ entrepreneur ta rĩu niĩ ngĩthiĩ ũguo rĩngĩ ona nĩ nyonaga kĩndũ ndĩrona no kĩndeithie no ndiũĩ kĩngĩndeithia atĩa na niĩ nĩ ta rĩu ona gũkũ ũguo no ndũgũkora gwĩtwo indo njigĩte ũguo rĩngĩ ndĩrona no kandeithie no ndiĩ nĩ ha no in fact kwĩ mũthenya ũgoka na ngĩka rĩngĩ nĩ hena outfit ndĩrathondeka rĩ ukore kĩndũ kĩu kĩaingĩrana wega biũ ona rĩngĩ ona wathiĩ rĩngĩ ona kwendia kana rĩngĩ wĩkĩrĩte mũndũ aragie andi igitu warutire ku kĩrĩa detail ĩno wĩkĩrĩte nguo-inĩ nona so ũgakora rĩngĩ andũ makorwo entrepreneurs na hiyo mind ya entrepreneurs nigetha like kugeria solve the problem tondũ hena Mr. Mutua he hĩndĩ augire ũyũ wale wa Film and Classification Board Ezekiel augire like hena mĩaka ĩkinyaga ukatiga rĩu kublame ati you are from poor background we mwenyewe unakuwa background sasa muno Bekaka ukinyira hago ukinyeire asante sana rĩrĩ ngwĩciria nĩ wakĩyonera itonyo rĩo rĩu ngwĩraga The Investor 001 ng'ang'a wa Njoroge tũthiĩ na mbere na gwetha indo nĩ ngatho.
indulge in the moment. Every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. When I look at Ryan Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God has him to ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Nena natuambianga, naweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mwana wakwa, reke ngutigire uge wakwa kuma ngoro-ini. Ndi munini ni ndari na indo no ngirie maisha itekwibanga muturire-ini, itekurora maisha makwa ma rucio. Mwana wakwa, wĩigĩre mũrirũ nĩguo ndũkanerire thutha-inĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ kũhe rika rĩaku mataro maya ndakũhe. Dial *811*447# to get Mwana Wakwa. Internships na kwirutira ni gukuheaga uge makiria igaguthondekera CV no kamenyana na andu mangiguteithia miethere-ini ya mawira. Join our May 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing. O mwaka tariki 23 rwonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe WHO rũkũngũyagĩra ũtheru wa kanua. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ tũrarongoreria ndereti ya ũtheru wa kanua. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ Rose Wangeci tũtaũkĩrwo njĩra ngũrani cia kũmenyerera ũtheru wa kanua gaitũ. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Shesheni ya Inoro TV. Withayo wihoka mahinda no marathie na mbere na gukwagirira. Maya ni matemo ma mohoro muthenya wa gatatu tariki 19 njitagwo wa Weru wa Nyambura. Tukiambiriria kaunti-ini ya Kiambu, borithi kuma Kikuyu ni mamunyite bangi mugunda-ini umwe itura-ini ria Kid Pharmaco iria irahanditwo gatagati ka mimera ingi. Ekwirwo eri aria ni a bururi wa Burundi na aria nio maraikaraga makarima na kurithia mahiu mugunda-ini uyu ni maikitio ngono magitanywo gukinyo igoti-ini na guthitangwo ni gukuria mumera mwikirire mukana guku bururi-ini. Borithi hamwe na utongoria wa wathani wa matura matongoretie mihango ya kumunya bangi iria ihanditwo gatagati ka mimera ingi mugunda-ini umwe itura-ini ria Kid Pharmaco Kikuyu. Kando na kupanda mimea ya mahindi, huku ndani kuna mimea ya bangi, na hata mkiona hapa karibu utaona kwamba wamefanya hata irrigation ili kuhakikisha hii mimea ya bangi imenawiri sana. So tuliweza kukuja hapa na kweli tumethibitisha kwamba kuna mimea ya bangi imepandwa hapa. Sasa ile shughuli ambayo tuko nayo ni kumtafuta mwenye shamba na wale ambao wameajiriwa kufanya hii kazi.
Kũringana na komishina munini wa Kuyu Charles Raboso, raia erĩ a kuma bũrũri wa Burundi na arĩa nĩo ekwĩrwo a ũrĩmi ũyũ mwĩkĩrĩre mũkana nĩ maikĩtio ngono gũkũ ũngĩ ũmwe agĩethanwo nake hamwe na mwene mũgũnda ũyũ, kwa sababu amepeana shamba lake litumike kwa biashara ambayo sio halali. So mshukiwa wa kwanza ni mwenye shamba, mshukiwa wa pili ni wale waajiri wake, wale wameajiriwa kufanya hii kazi, na wao ndio tutawakabiliana nao, tutapeleka kule mbele ya sheria ili wawajibike wenyewe. Arĩa mariganĩtie nao matarĩirie ũrĩa matangĩrekũĩire ũrĩmi ũrĩa ũrathiĩ na mbere mũgũnda-inĩ ũyũ, kuona arĩmi aya mahingĩte aceri a mũgũnda ũyũ maitho na kũrĩma mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩrurĩte wega, kũrĩithia mahiũ na kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia kũrĩma, ũndũ ũngĩcirĩria kwĩrirĩria ũrĩmi ũrĩa ũtabanagio gũkũ. Mũgũnda ũyũ warĩ wa Mũburundi, wakomboretwo nĩ Mũburundi, na tugaga atĩ nĩ kũrĩmagwo tondũ gũkorwo na ngũrwe na ng'ombe, no twaingĩra twagĩkora bangi ĩno yothe handĩtwo gũkũ, twakora thigari ikĩmunya, tũtiroĩ nona neighbors nginya chairman wa Residents Association tondũ ikarago haha mukira ndaroĩ nĩ bangi handĩtwo, na njuge andũ aingĩ matiũĩ bangi handĩtwo ũrĩa ĩkoragwo hana. Utongoria wa nyumba 10 ũndũ ũmwe na athuri a itũra nĩo marekũĩire thũgũrĩ ya wendia wa magetha ma kuma mũgũnda-inĩ ũyũ na gwĩkũĩra agũri, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩire ũthuthuria na gũkũrĩkana mĩmera ĩrĩa ĩrĩmagwo gũkũ. Nĩ ũndũ wa insecurity tondũ mĩkoranĩro keke hitha buroti iria ndiganie iria ina ria na iria ina thara na iria hande mbembe. Ũguo ithuĩ tũroria aikari a Kidifama kũ mundu ungikorwo wendo ikaraga guku na mugunda waku ni uhete mundu arime, ni wega umenye niki kirahandwo ku na ni wega umenye buroti yaku ni atia irekwo. Irundo nene cia bangi ĩrĩa ĩmunyĩtwo nĩ icokanĩrĩirio ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu, ekwĩrwo magĩtanywo kũrũgamio mbaũ-inĩ nĩguo gũthitangwo ũthuthuria warĩkĩrĩra wa kana marĩ na marũa ma gũkorwo magĩikara gũkũ bũrũri-inĩ. Ni hatia kutumia shamba kufanya biashara ambayo sio halali, kama kupanda bangi ama kuweka miadarati ama kuuzia pombe ambayo sio halali. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Director wakwa Regina Wanjiko wa Mwaura na Nyambura wa Kabui maroiga atĩ matirĩ mona bangi ĩ mũgũnda, na angĩkorwo ndũrametĩkia ona niĩ ndinametĩkia. Tũgĩthiĩ na mbere, Gavana Mũhagũre wa Meru Kawĩra Mwangaza nĩorotete gĩcunjĩ kĩa atongoria a Meru akiuga nĩo maranyitire itemi inene mũtaratara-inĩ wa kũhagũrwo gwake. Mwangaza augĩte kũhagũrwo gwake kũronanirie atĩ ithenya rĩa mũtumia ũtongoria-inĩ rĩtirĩ rĩrahĩmbĩrio bũrũri-inĩ, akĩongerera atĩ ndegũkua ngoro amu mwaka wa 2027 nĩagakorwo ndebe-inĩ kũgeria o rĩngĩ. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Thikũ igĩrĩ thutha wa kwĩbĩtithio kwa gavana mwerũ wa Meru Isaac Mutuma, gavana Mũbagũre Kawĩra Mwangaza rĩu nĩarĩtie akiuga kũbagũrwo gwake ũrarĩ mũcoro wa gĩcunjĩ kĩa atongoria kaunti-inĩ ĩyo arĩa mataramwendagĩra wega ũtongoria-inĩ wake. If anyone had doubts on who was behind my impeachment, I invite them to keenly review the swearing-in ceremony of my deputy yesterday. The orchestrators, actors, planners, sponsors, financiers, script writers of my impeachment were overwhelmed by joy. I could no longer hide behind their mask anymore. Mwangaza augĩte aratindĩkirwo nja nĩ arĩa matetĩkĩtie ũtongoria wa mũtumia, akiuga ndegũkua ngoro na ekwĩrutanĩria kũbũranĩra mbara yake igoti-inĩ nĩguo kũtheria rĩtwa rĩake na nĩguo akahota kũingĩra ndebe-inĩ mwaka wa 2027. My impeachment was not based on any legitimate grounds, but was instead politically motivated scheme orchestrated by those who feared my unwavering dedication to the truth
and the welfare of the people of Meru. Kuringana na Mwangaza, aria maraburanire bara yake gwikio nja mathire makithogotha wira nginya igoti-ini niguo ndakaiguo, akiuga kibogoto giake ni kiagarariro. I am firm in my belief that this impeachment was not about accountability but about perpetuating a culture of male dominance in leadership. It is a sad reality that in 2025, women leaders are still subjected to systematic discrimination, harassment, and exclusion. Mwangaza oretie atumia aria maranyotera iturwa cia uteti matikaguoyohio merutanirie nginya mugambo wao wiguo amuno nginya makoro methe-ini ya gutuma tua mabata bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi wadia wa Muriithi. Tugithie kaunti-ini ya Naikuru, maafitha a borithi mwena wa Molo na Kureso ya Rugongo manyitanĩire na aruna wa kuhurana na indo itakinyanĩire ikĩro kuma Nairobi nĩ maikitie ngono arume erĩ marĩ na ngunia makĩria ma 200 cia bataraitha ya thirikari harĩa maramĩkĩraga makũnia-inĩ ma kambuni ĩngĩ na gũcoka kwenderia arĩmi na thogora wa igũrũ. Maafitha acio marutĩte mũkana kũrĩ arĩa mendagia bataraitha matigakorwo makĩendia bataraitha ya thirikari kuona ĩbatie kwenderio o makũmbĩ-inĩ ma kũiga irio nyũmũ na bataraitha ma thirikari. Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuhurana na indo iria itakinyanĩirio ikĩro mwena wa Nairobi Mohamed Abikar marakunyirwo ni kambuni imwe iria ithondekaga na ikendia bataraitha ati kuri na andu marendia bataraitha iretanio na kambuni yao mwena wa Moro na hau maratabania mũngũrũrio na gukora kuria bataraitha iyo iraigĩtwo itura-inĩ ria Segutuon gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kureso ya Rugongo. Yesterday we received a complaint from Yara Fertilizer, which manufacture normally fertilizers, that there are people who are selling counterfeit fertilizers in Molo sub-county. Today we came here, we went to Sugot, what is the name? Sugoton and Keringet, where we found there were stores and we found counterfeit fertilizers which have been stored there. Mohamed augite andu aingi ni makoretwo makienderia arimi bataraitha ya thogora wa thi na thogora wa iguru akirekereria mukana kuri aria maratwarithia na mbere thuguri iyo. This followed that another raid we have done in Nairobi Karioko. We have also seized 19,000 empty canning bags of Yara fertilizer. So it has led us to here. So the bags are coming from Nairobi, but the fertilizer they repackage here. Kamanda wa borithi mwena wa Moro Timon Odingo augite ni megutabania miungururio duka-ini cia kwendia indo cia urimi niguo gutigirira indo iria cirendio ni cikinyanĩirie ikĩro. Msako bado naendelea na hatutakwama kwa Kuresoi North peke yake, hata wale wa Molo we know them, hata wale wa Kuresoi South tutajaribu kuongeza net yetu such that to arrest watu yote wenye wamechukua government subsidy wana repack. Handu-ini ha Inoro TV kuma Segutuon gĩcigo mbunge gĩa Kureso ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu no ithiĩte na mbere na kuhura njeki arĩmi anini mwena wa Gatuanya Gathĩka na njĩra ya kũmahe ngũrũwe, njui, mbegũ na bataraitha hatarĩ marĩhi. Gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi akiuga ndaraguoyohio nĩ mbũkĩrĩra cia ũteti iria akoretwo agĩtũngia. Moses Ngigĩ nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Ngoja kidogo. Itũra-inĩ rĩa Mũnyũ wodi-inĩ ya Gatuanya Gathĩka niko gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi agomanithĩtie aikari hamwe na arĩmi anini arume na mbeũ njĩthĩ makĩgwatĩra ngũrũwe, atumia makĩinũka na njui, gũkũ arĩmi angĩ makĩheo bataraitha na mbegũ hatarĩ marĩhi mũbango-inĩ wa kũnyitĩrĩra na gũkũria ũrĩmi mwena ũyũ. Nĩ twaheo tũcui tũthi tũkarere nĩ gavana acoka atũhe mbembe cia gũthi kũhanda na bataraitha na nĩ twakena mũno. Tũraigua tũkenete mũno na tũtiraũbinga, tũraiga gavana athi na mbere na gwĩka maũndũ mega. Na ndetĩkia na ũmũthĩ tondũ niĩ nĩ ndaheo nĩ njua nĩ aheanaga
no ri tondu ni ndaheo ni ndetigia ni wa mana ni wa kiho ya tuteithĩtie tugakorwo tutire na thĩna wa maĩ na umuthi ni twaheo basari koguo na ni atwikira hinya uhoro wa githomo gĩa ciana citũ. Gavana Kimani Wamatangi akiuga muoroto wake ni gutungatira muingi wa Kiambu hatari kuhura ũteti. Akayo ere gatwanyaga wika na Kiambu twena wodi 60 jakete cukuru omwe nyambete gaka cukuru wa gatwanyaga na ngarikia irathi cia ciana gaka cukuru wa kuria Maganjo na tugaka na ukarika tuhamwe andu aitu gaka kuria cukuru wa Magana na tukarikia gaka goko Munyo tuli na tukarikia bara tuthome wega na koguo nikio mwikwa ndamwira Wamatangi wira witu turaruta wira kihinyio. Atongoria aria maraumanite thutha na gavana Wamatangi matongoretio ni munini wa speaker Kiambu John Njiro makiuria atongoria a Thika kunyihia ũteti na gutungatira muingi. Wewe uko na ofisi yako na yeye ako na yake, si ndio hiyo? Kama leo nasikia ameenda ako Dubai na nyinyi mnasapa najua tu mwambie rudi afanye nini? Kazi ya tu kumchagua ende Dubai, tulimwambia akuje Gatwanyaga, si ni kweli? Watu wa Gatwanyaga ninyo muratumite MCA wanyu akahurane na gavana kumuria atiriri ECD nejake ucio ni gavana wakite kana ti gavana. Ino ni ceceni ya Inoro TV Gatwanyaga Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nduma ithiĩte na mbere kũhobaniria aikari itũra rĩa Marigũ-inĩ Gatũndũ taũni kwa makĩria ma mweri ũmwe thutha wa waya cia thitima gũtuo nĩ mũndũ ũmwe ũraka itũra-inĩ rĩu. Aikari maugĩte kumana na nduma ĩno ciĩko cia gũkuo ũgitĩri nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene na ciana ciao cigacoka na thutha gĩthomo-inĩ amu citihotaga gũthoma ũtukũ. Wabici ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power yugĩte nĩ handĩte cira igoti-inĩ rĩa Gatũndũ na maabithaa a borithi nĩ hĩndĩ maracarania na mwene mwako ũcio. Werũ wa Mwangi nĩwe ũratũtirihĩra matemo ma mohoro ikereka rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe, aikari a itũra rĩa Marigũ-inĩ Gatũndũ taũni makoretwo magĩikara nduma-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa thitima iria maugĩte waya ciatuirwo nĩ mũndũ ũraka itũra-inĩ rĩu ũndũ ũrĩa ũmatũngĩtie ihera inene. Mathĩna maingĩ mũno tuonete nĩ tondũ wa thitima. Rĩu tũthiĩte wiki ya gatandatũ kuma thitima ici ciarengwo na thitima ciarĩ sawa ciathũkirio nĩ andũ maraka haha thutha witũ. Twĩna thĩna wa thitima ici cirathiaga wega mũno no rĩrĩa harokire hakĩrĩrwo cirokire iranyitithanio na nyũmba ĩngĩ na kuma hau waya twacokire kũrealize atĩ ona nĩ ndue kuma harĩa gĩtugĩ-inĩ. Matarĩria atĩ makoretwo thabarĩ-inĩ cia mahinda kwa mahinda cia gũthiĩ gwetha ũteithio no ĩndĩ thĩna wa ũndũ igana kuonerwo kĩhonia. Nĩkĩte kuma mweri 11 mweri wa 2 nginya rĩu tuthiaga tutiragĩria mũthenya ũmwe tugathiĩ ũyũ ũngĩ o twathiĩ tukerwo nĩ turoka thimwe tweterere nĩ tũgũka tugoka tugeterera marega gũka ningĩ tugathiĩ tugacoka rĩngĩ. Rĩu nĩ tũnogete ta rĩu niĩ thungura ciakwa nĩ ciairwo ũtukũ. Rĩa mũico rĩrĩa twĩrĩgĩte gũthiĩ matwĩrire ona tũtigũkinya gwitũ matokĩte gũcokia thitima icio. So nĩ tũcabĩte mũno tukarokaga tugate mawĩra maitũ. Nduma ĩno maugĩte nĩ icũngĩrĩirie kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na ciana ciao gũcoka na thutha kĩmathomo nĩ gũthomaga na ngwatĩra na mĩcumaa. Ta rĩu niĩ ndĩ mwendia wa thoko so hwainĩ nĩguo mwana akoragwo agĩka homework akageika. Rĩu aroya mabuku akahehenga agoka na mũbara nĩguo twĩke homework tondũ gũtirĩ na ũtheri nyũmba. Ta rĩu nĩ mũcimo wa mbura nĩ ĩrambirie kura. Rĩu ta iyo tũtũreire tũkĩringĩrwo mĩrango tũtiramenya nũ ndũngiuma kwĩna nduma so nĩ twĩna guoya. Ĩrĩ kũringana na abithaa mũnene wa kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC Gatũndũ taũni augĩte nĩ mahandĩte cira igoti-inĩ rĩa Gatũndũ na gũthitanga mwene mwako ũcio nĩ gũthũkangia waya ciao na kũrĩa rĩu metereire akorwo gĩkĩongo no amu nĩ athiĩte rĩũrĩro nĩguo arĩhe hathara ya wanangi ũcio. Wendi witũ ithuĩ korwo no matwarane mathitanganage ũrĩa megũthitangana rĩ nĩ ũndũ wa destruction hihi ya waya ciao rĩ fine ithuĩ twambe tũnengerwo thitima twanengerwo theri power rĩ that's all.
ngiribotera Inooro TV kuma itora-inĩ rĩa Marigũ-inĩ Gatundu taũni-inĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro nĩ maingĩ no mahinda nĩmo makundera macio mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 ũkĩreherwo nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Kahinda-inĩ gaka na ihinda rĩa gwĩkĩra twaraba mbũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio timu ndito ya Mwĩgangaro, Jonato Gĩkonyore, Nyambura wa Kabuĩ, Ses na DJ Smiles nĩ meharĩire gũkũiga mũbango-inĩ handũ-inĩ handũ rĩothe twanyitanĩra nao ũmemerekia-inĩ ũyũ tũgĩtongorio nĩ Regina Wanjiko wa Mwaũra. Yana hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo wa Werũ wa Nyambura. Indulge in that moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye